Nĩ gĩikaro gĩkuruhanĩtie aikari kuma mĩena ngũrani itanya rĩrĩ kwarĩra ndeto ya ũrĩa ngucanio cia mĩgũnda mwena wa Naivasha igũkinyio mũthia mbere ya President Kenyatta anjĩtie kũheana marũa ma mĩgũnda icigo-inĩ ngũrani cia Naikuru. Kũrĩ maratathi maneanĩtwo nĩ mũmbunge ũrĩa warĩ kũu agatwara obici ya NLC ona macio no nũmĩrĩire na ngacoka ngandĩkĩra PS nĩgetha anenganĩre fairo cikũrũke. Mamwe ma mathĩna marĩa mareyumĩria nĩ kwaga marũa ma mĩgũnda marĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ ũira wa kwĩgwatĩra mũgũnda hamwe na mathirĩ marĩa aikari aya matangĩhota kũrĩha. Thĩna ũrĩa ũrĩ gũkũ twaigua mũingĩ mũno aingĩ nĩ waiver mangĩenda tondũ rĩu kũringana na harĩa makinyĩte marĩhi no makorwo marĩ goro mũno. Koguo maũndũ macio mothe tũrakĩhoka thirikari ya mĩgũnda nĩ gũtũteithia. Atongoria gũkũ marauga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũnina ngucanio cia mĩgũnda, ikundi itiganĩte cia aikari a Naivasha nĩguo metherwo kĩhonia gĩa gũtũra. Ithuĩ tũheo freehold title tũtikwenda rici tondũ tũtihota ngarama ya rici. Ithuĩ tũrĩ andũ akũrũ twaumĩte crisis-inĩ na tũrĩ andũ ageni na maũndũ macio. Koguo thirikari ĩtũteithie, ũguo nĩguo twahoya. Nĩ ndaigua ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũkuona njĩra ya kũgĩa title ya mĩgũnda ĩyo tũikaraga tondũ tũikaraga mĩgũnda ĩtarĩ title ĩrĩa tũtamenya tũgũkinyania nayo kũ. Ndĩrehoya thirikari ĩtũteithie tũgĩe title tuone gwa kũrerera twana twitũ. President nĩerĩga kuga atĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩna macira igoti-inĩ ndĩkaheo marũa kuona atĩ gwĩka ũguo nĩ mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte amwe a aikari kuga nĩ meharĩirie kweheria macira marĩa me magoti-inĩ. Tũngĩhota kweheria cira igoti-inĩ twandĩke petition njega cira ũcio nĩ kwehera igoti-inĩ. Twahirwo mĩaka ya 94 na ũmũthĩ ũyũ tũtũrĩte mbara tondũ twĩna mĩaka 8 tũtũranĩtie magoti-inĩ, no nĩ ingĩhoya o toguo mũthamaki wa bũrũri arehoire atĩ ithuĩ tũiguithanie, ndĩramehoya ona maumĩre tũnyitanĩre na nĩgetha mũthamaki wa bũrũri agĩũka akore kĩndũ gĩtheru. Merirĩria ma ngoro ciao nĩ kuona ũndũ ũyũ ũkĩheo kĩhonia nĩguo matikahĩtũkwo rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri agakorwo akĩheana marũa ma mĩgũnda kaunti-inĩ ya Naikuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.